Thikũ igana rĩmwe cia thirikari ya President William Ruto ciathirire tariki 23 mweri ũyũ, na kũringana na riboti ya kambuni ya Infotrack akinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 52 gĩa ciĩranĩro iria eranĩire agakinyanĩria thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe. Infotrack irauga Ruto akinyanĩirie gũcokia gĩcukĩro kĩa Mombasa kuma Naivasha, akamũra acirithania 6 arĩa President Uhuru Kenyatta atamũrire na akanjĩrĩria kĩgĩna kĩa Hustler. Ũthuthuria ũcio ũronania atĩ Ruto nĩongereire thirikari cia kaunti kĩgĩna, agatabania mogarũrũku honge-inĩ cia gũkinyanĩria watho ta borithi na DCI, na akomba rũhonge rwa kũhũranĩra atumia. Nĩongereire ũngania wa magoti ta ũrĩa eranĩire, na nĩarehete ũiganania wa arũme na atumia na kwamũra atumia iturwa-inĩ ngũrani thirikari-inĩ. Mawĩra marĩa Ruto atakinyanĩirie nuthu ya ũrĩa eranĩire nĩ kwambatĩria ikĩro cia kĩmbeca cia arĩa ahinyĩrĩrĩku, ndagũithĩtie thogora wa indo, na Akenya matirĩ na irio ũrĩa eranĩire. Rũhonge rwa wathani nĩruo rwĩkĩte wega thirikari-inĩ ya Ruto kumana na kũrehe thayũ, ũiganania wa mũrani-inĩ hamwe na kũhũrana na ungumania. Rũhonge-inĩ rwa wonjoria wa bũrũri ta kũnyitĩrĩra onjoria nini na kũnyihia thogora wa indo cia mahũthĩro, Ruto ndakinyĩtie nuthu ya kĩrĩa eranĩire thikũ-inĩ igana rĩmwe. Maũndũ-inĩ ma mũikarĩre ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũtambia wa maĩ matheru, kũhe atumia na arĩa marĩ mawathe mĩeke ya ũtongoria thirikari-inĩ, Ruto akinyanĩirie o nuthu tu. Riboti ĩno ya Infotrack ĩronania atĩ rũhonge-inĩ rwa ũkũria na ũthii wa na mbere, Ruto akinyanĩirie o nuthu ya ciĩranĩro iria eranĩire wĩra wothe wa honge cia ũtungata wa thirikari. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ Ruto akinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 53 gĩa ciĩranĩro cia thikũ igana rĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.